Mĩhang'o yaku ya oro mũthenya, njĩtĩkĩria kwa ndagĩka cigana ũna twambe tũkũmenyithie marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũmathagĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kona citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Nĩ ihinda rĩa mohoro gĩtaũ, nĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ. Tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Wamũca ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko, na nĩndakũnyita ũgeni. Tũkwambĩrĩria na riboti ya kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumo na kũrĩa mĩhang'o ya wonjoria taũni-inĩ ya Kisumu rĩu nĩ thararire, na nĩ thutha wa arũmĩrĩri a mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga gũtabania mũrũrũngano kwa rita rĩa kerĩ makĩmenereria thirikari nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mũrũrũngano ĩno ĩtĩtio nĩ Raila Odinga na gatũrũ kayo nĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Makĩina nyĩmbo cia kũng'ethera thirikari, arũrũngani aya nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ na ningĩ magoti ma igũrũ. No ona gũkĩrĩ ũguo, arũgamĩrĩri aya nĩ monekanire gũkorwo marĩ na thayũ mũingĩ, gũkũ nao maabitha a borithi makĩmahe maitho tu. Afisa, sisi tunalia kilio kubwa. Tunalia kilio kubwa. Vile afisa ananunua unga ndio sisi tunanunua unga. Vile unga imepanda ndio sisi pia tunanunua unga. Kila Kenya kuna ugumu. Wakenya wanasikia ugumu. Ndio kwa maana sisi tumejitokeza. Juzi nimesikia jana wamesema ati unga wanataka kuongeza, kama saa hii ni 200, wakiongeza tutajifanyaje? Na alisema ati bottom up. Hii ndio bottom up, hatutaki. Hata hao polisi wamesimama hapa, polisi pia wako njaa. Sasa awache polisi tuwaletee vitu hapa. Juu hata polisi ako njaa, kila mtu ako njaa, daktari ako njaa, wanafunzi wako njaa, tunalilia njaa. Kuja kwa maana tunateseka, hatuna haki. Fuel imepanda, chakula imepanda, hatuna haki. Chakula imepanda, fuel imepanda, watoto ni shule, haki yetu. Aya, kuma kuu mwena wa Gĩthumo tũthiĩ na mbere. Mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali nĩ atemanĩtie mũtaratara wa watho thĩinĩ wa mbunge akĩenda gũthondekwo kwa watho wa kũgiria andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ ahũra ũmwe na arĩa manyitĩkana makohagwo kĩoho kĩa ihinda iraihu. Akĩaria hingo ya gũtengemania mũtaratara ũcio, Ali nĩ augĩte atĩ nĩ mũgarũ na maandĩko ma Bibilia oro ũndũ ũmwe na Koran, ũndũ ũyũ oro ũndũ ũmwe na ũndũire wa mũndũ mũirũ, na koguo nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gwĩtĩkĩrio. Mũtaratara ũyũ umanĩte na itua rĩa igoti rĩnene rĩa gũkũ bũrũri-inĩ gwĩtĩkĩria kwandĩkithio gwa ikundi cia andũ a hũra ũmwe na arĩa monanaga kĩmwĩrĩ. Mheshimiwa Spika, ni kwamba kumekuwa na taarifa zimekuwa zikichapishwa na ongezeko pia ya tabia potovu ya kwenda kinyume na maumbile nchini Kenya imeanza kukita mizizi, na sisi kama viongozi ni majukumu yetu kusimama na kupinga maovu ambayo hayuko katika dini, hayuko katika utamaduni wetu, asili zetu. Ni jambo geni linalojaribu kuletwa na watu kutoka mataifa ya nje ili kuharibu bara la Afrika. Na hapa Kenya mjadala umetajwa sana mara kwa mara, vyombo vya habari vimekuwa zikizungumzia, kwa lugha ya kimombo wanaita LGBTQ, lakini mimi nataka kusema ya kwamba kwa ufupi, kwa lugha ya taifa, tunapinga watu wanaoenda kinyume na maumbile, yaani mashoga na masagaji. Mashoga ni wale wanajamiana wanaume kwa wanaume, na wasagaji ni wale wanajamiana wanawake kwa wanawake, almaarufu kwa lugha ya kimombo lesbian. Hebu tuanze na utamaduni, Mheshimiwa Spika. Utamaduni wetu haukubali. Kabla nifikie katika dini, nitasema utamaduni wetu wa Kiafrika, asili zetu hazikubali. Hii ni tabia hata mnyama hayawani yafanyi. Mnyama mwenye sura mbovu zaidi, fisi, hana tabia ya kama ya binadamu ambao wanafanya hivi sasa. Wanyama ambao tunaona kama hayawani hawafanyi yale ambayo binadamu wameanza kufanya hivi sasa, na hii inatokana na utumwa, jinsi ambavyo waliingia hapa nchini wakaleta utumwa, wakaanza kudharau Waafrika, wakaanza kuwatesa, wakaanza kuwafunza tabia zao za kijamii zao, fikra zao, kiasi cha kwamba imefika mahala hata ambapo Mwafrika leo akisimama hapendi ngozi yake, rangi ya ngozi yake. Aya, cio nĩ Mohamed Ali akiuga ona hiti citiĩkaga mĩtugo ta ĩyo. Gĩkundi kĩa atungatĩri kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa bangĩte ya gũkĩrĩra thirikari, makiuga atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwaka bũrũri wa Kenya na kũnyitanĩra na thirikari. Atungatĩri aya maugĩte atĩ mĩrũrũngano ĩno yaya gũthararia wonjoria wa bũrũri oro ũndũ ũmwe na thayũ wa mũingĩ, na kũrĩa rĩu morĩtie mũingĩ wa bũrũri ũkorwo ũgĩteanĩria mĩrũrũngano ĩyo na kũhĩmbĩria thayũ. Mkaribishe, weka mikono miwili kwenye hewa, tukaribishe Raila Amolo. O rĩrĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩbanga gũtabania mĩrũrũngano kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Itua rĩrĩ nĩ rĩũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ atongoria a makanitha kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ti wega kwambĩrĩria kwĩra andũ atĩ maandamane nĩgetha tũrute thirikari na maũndũ ta macio. Ithuĩ ta kanitha tũroiga atĩrĩrĩ, kwĩna thirikari, kwĩna order, mũbangĩro wĩtagwo atĩa, kwĩna mũbango ũrĩa Kenya ĩrũmagĩrĩra kũringana na constitution. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na angĩkorwo mũndũ ena gathĩna rĩ, ndagathiĩ gwĩkia mahiga kana kuga gũtirĩ na thirikari. Ithuĩ ta kanitha rĩ, tũrĩ ũguo ũndũ ũcio ti mwega. Matongoretio nĩ Apostle Dan Juma, atongoria ya makanitha maugĩte gĩthurano nĩ gĩathirire na rĩu nĩ ihinda rĩa gwaka bũrũri na kũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo. Tutikwenda andũ megũikia mahiga, tutikwenda andũ mekuga gũtirĩ na rais. No ithuĩ kama kanitha rĩ, nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, kwĩna rais na twĩna president, mũtongoria wa bũrũri ũyũ, nĩguo ona kĩrĩkanĩro kiugĩte tũhoyagĩre arĩa mahetwo wathani, na wathani ũcio rĩ umĩte kwĩ Ngai. Atongoria aya nĩ maugĩte mĩrũrũngano ĩno ndĩagĩrĩire kuona ĩrĩ na ũhoti wa gũthararia thayũ wa mũingĩ ũndũ ũmwe na wonjoria. Na nĩguo kũnina ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ, ahunjia nĩ maikĩtie rĩtana rĩa Akenya othe kũhanda mĩtĩ kũringana na rĩtana rĩa President William Ruto nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Na president witũ agĩthiũrũka na kaunti ciothe agĩcokagia ngatho makanitha-inĩ, nĩ kuonania atĩ mĩario aririe ya kuga atĩ nĩ kanitha wa mũhoire akĩingĩra, no ũguo na ithuĩ nĩ kũnyitanĩra nake bingo ciothe agĩa na ũndũ ũcio wa kuga nĩ tũbande mĩtĩ, nĩ tondũ riũa rĩara rĩrarĩra andũ mothe, bingo ĩrĩa gwatuĩka kwĩna wagi andũ mothe nĩ maratuĩka ma gũteceka. Na koguo tũbana ta kanitha wa Oasis tũnyitanĩra na atungatĩri mangĩ me haha, tuga nĩ wega tũtũme changamoto ĩno kwĩ atungatĩri arĩa angĩ othe, tũgĩthiĩ kũingĩra mahinda ma mbura, tondũ mbura rĩu matu me igũrũ, tũtuĩke ma gũ challenge acirika aitũ othe na atungatĩri othe tũbande mĩtĩ, tũnyitane na thirikari nĩgetha kwagĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Kaunti 20 nĩcio cirĩ gĩterenge-inĩ gĩa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC igĩkũĩrwo na ũhũthĩri mũru wa mamirioni ma mbeca kũgerera mĩtambo ĩtiganĩte. Kũringana na EACC, kaunti ici makoretwo magĩthoga mĩtambo itemi-inĩ rĩa arĩ kũbora kaunti, na kũrĩa imwe cia mbeca ici ciyũkĩtio na njĩra ya kũheana maratathi ma maigĩrĩra. Maura wa Ndũng'ũ na riboti ĩno makĩria. Thiĩte ona mbere gũthamaka, kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC rĩu ĩkiuga kũrĩ na kaunti 20 irathuthũrio. Mtu mwenye alileta hii shida yote ni Dickson. Kũringana na mũtabania wa mĩhang'o ya kamĩtĩ ya EACC Eric Gumbi, atari a mathabu kaunti-inĩ maya gwĩkora haceke kuona nĩo mathukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa kũmenya mbeca irauma kana ikaingĩra, kuona imwe cia mbeca ici iboretwo kũgerera maratathi ma maigĩrĩra. We've not computed the total amount involved, but if not tamed, these malpractices can contribute to loss of huge public funds at a time when Kenyans are facing challenges in respect to service delivery in the county governments. Igũrũ wa ũguo, EACC no yamũkĩrĩte riboti ciĩgiĩ thabarĩ cia amwe a maabitha a kaunti arĩa mamũkĩrĩte mamirioni ma mbeca ĩndĩ gũtirĩ thabarĩ mathire. Public officers are taking imprest for non-existent activities. People taking imprest purporting to be traveling on official duty, both locally and outside the country, and then they forge receipts and other supporting documents to surrender imprest. Ngumbi athiĩte na mbere kuga ũhũthĩri wa njĩra itarĩ cia kĩrĩu harĩ ũngania wa mbeca cia kaunti nĩ mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa ũngĩiga kaunti hatĩka-inĩ ũarĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ mũthũrimi mũnene wa mathabu ma thirikari. So the commission has sent out a warning to accounting officers that henceforth they will be held to account for money that has been lost through mismanagement of imprest, because those accounting officers have a responsibility to protect public funds. So those who are engaged in this will be brought to book. Upon conclusion of the ongoing investigations, the Commission will recommend those found culpable to the Director of Public Prosecutions for possible prosecution, and the Commission will also consider recovering any money that will be found to have been embezzled by any officer. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere, ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe na iria ciakuire na thutha wa kũgũthwo nĩ ngari mwena wa Gatanga nĩ irahurũkirio mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Ikũyũ hakuhĩ na taũni ya Maragwa. Kũrerĩkana atĩ mũtino ũyũ wacũngĩrĩirio nĩ ndereba wa matatũ ũrĩa warĩ mũrĩu na kũrĩa Ian Mwangi Kamande wa ũkũrũ wa mĩaka 12 na mwarĩ wa nyina mũnini Precious Nyambura makuire rĩrĩ gĩkundi kĩa arutwo angĩ magĩtigwo na nguraro. Rĩrarĩ igongona rĩa kĩeha na maithori, andũ a nyũmba na arata makĩhurũkia Ian Mwangi Kamande na mwarĩ wa nyina mũnini Precious Nyambura itũũra-inĩ rĩa Ikũyũ hakuhĩ na taũni ya Maragwa. Gĩkuũ gĩa ciana ici gĩũkĩte ihinda inini tu kuma bamĩrĩ ĩno yahurũkia mwana wao wa irigithathi kumana na ndwari. Ithe John Kamande akiuga gũtirĩ ciugo o ciothe ingĩtarĩria ruo rũrĩa matigĩtwo naruo. Hii pigo imekuwa pigo kubwa sababu wametuacha wakiwa watoto wawili pamoja na walikuwa wanapendana sana. Ian alikuwa kwanza kuwa mwanajeshi na ndio alikuwa ameingia hata kwa scout. Naye Precious alikuwa anataka kuwa sister wa kanisa, hata alikuwa very active wa kanisa. Ian na mwarĩ wa nyina makuire thutha wa kũgũthwo nĩ matatũ hakuhĩ na thukuru wa Makongo kũrĩa marathomagĩra. Gũkĩrĩkana ndereba wa matatũ ĩno arĩ mũrĩu. Makĩmenereria gĩko gĩkĩ, maabitha kuma honge itiganĩte iria ithingatithagia wĩigĩrĩrĩki wa matereba barabara-inĩ maugĩte thirikari nĩ yagĩrĩire kuoera ikinya matereba ta aya arĩ hamwe na kũrũgamio kwa marũa ma ũkui wa sacco iria cianyitĩkana na ciĩko ta ici. I want to put some people on the spot, the sacco that killed the child, and also NTSA. What action have been taken? Maugĩte nĩ kĩeha kuona matereba aingĩ makoretwo magĩtwarithia ngari marĩa rĩu makiuga thikũ ici kũrĩ na cienderio cia njohi stage-inĩ cia ngari. Hizi pombe za vipango vipango, muko na mtu dakika mbili ameingia mahali na tayari achalewa. We want to say that this must stop. The law enforcers must stop this because we have done everything possible to regulate our roads. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ David Kĩarie augĩte nĩ arathingata ambunge gũcenjia mawatho makoniĩ ũkui nĩguo gũtigĩrĩra matereba arĩa manyitĩkana na mahĩtia ta maya nĩ makua mũtharaba wao. Traffic Act kuna mahali ambapo unaona mtu ambaye ameua na gari huwa inachukuliwa tu kama ni causing death driving dangerously, lakini tunataka zingine sasa zibadilishwe, manake case kama hii, this was pure murder. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere mũtino ta ũyũ kũhanĩka. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Makongo Esther Wahome akĩũria thirikari gwaka ndaraca nĩguo gũtigĩrĩra arutwo matirĩ ũgwati-inĩ. 2 years ago we lost another child at the same spot, so it appears like it's a black spot, but a lot can be done to prevent such kind of accidents. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ. Riboti ya kĩeha mũno kuma hau kũu mwena wa Murang'a. Tũgĩthiĩ na mbere, thibitarĩ wa Thika Level 5 nĩ wamũkĩrĩte ndawa cia mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 10, gũkũ nacio thibitarĩ iria cirĩ gĩkĩro gĩa thĩ cigĩkorwo cikĩamũkĩra ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 63 ihinda-inĩ rĩa ciumia nini ciũkĩte. Akĩamũkĩra ndawa ici, mũmemba wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ya kũrĩa Kiambu ũrĩa ũĩkaine ta ndagĩtarĩ Elias Maina nĩ augĩte atĩ ndawa ici nĩ kũigana arwaru gwa kahinda ka mweri ũmwe mbere ya ndawa ingĩ cikoretwo cikĩrehwo. Wangũi wa Mũirũrĩ na ndeto ĩno. Thutha wa aikari a Kiambu gũkorwo magĩteta kumana na wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ĩno na makĩria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thika Level 5, arwaru makiuga thibitarĩ ũyũ ndũkoretwo ũkĩramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kwaga indo cia ũrigitani. Rĩu thibitarĩ ũyũ nĩ wamũkĩrĩte ndawa cia mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 10. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra ndawa ici, mũmemba wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, ndagĩtarĩ Elias Maina, augĩte ndawa ici nĩ igũkorwo ikĩrũgamĩrĩra arwaru kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe ingĩ cietereirwo kũgũrwo. Tumeleta madawa ya kutosha kuhakikisha kwamba magonjwa yote itahudumiwa kwa hii hospitali bila mtu yeyote kuambiwa aende akanunue madawa kutoka nje. Kwamba tumeleta madawa ya theater, so wale ambao wanahitaji huduma ya theater, madawa iko. Wale wako kwa wodi. Maina nĩ ongereire atĩ ona thibitarĩ ciothe cia gĩkĩro gĩa thĩ onacio nĩ igũkorwo ikĩamũkĩra ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 63 kwa ihinda rĩa ciumia nini ciũkĩte. Gũkũ akĩũria mũingĩ gũikara marĩ maitho na kũhũra riboti o yothe ĩgiĩ gũkungio wara na njĩra o yothe mathibitarĩ-inĩ ta ũrĩa gũkoretwo na ũici wa ndawa. Kuna zile tunaita non-communicable diseases kama high blood pressure, diabetes. Hiyo magonjwa yote madawa yake iko hapa. So watu wale wote wanaugua hiyo magonjwa sasa wakuja wakijua madawa iko. Mheshimiwa Gavana, tunakushukuru sana kwa sababu dawa zimefika na watu wetu kwa sasa wataanza kusaidika. Tulikuwa na tatizo kwa sababu pia watu walikuwa wameanza kuhama hii hospitali wakienda kutafuta usaidizi mahali kwingine na walikuwa wanateseka sana, lakini sasa tunashukuru sana dawa zimeingia. Maina nĩ augĩte atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu nĩ rũgũthiĩ na mbere kwagĩrithĩria mũingĩ motungata na makorwo matirathĩnĩka. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri. No tuthiĩte na mbere wega. Ũmwe wa moritũ marĩa andũ arĩa marĩ na mawathe mageragĩra nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ megwatĩra gĩthomo thĩinĩ wa ngathĩ citiganĩte na gũkinyanĩria kĩoneki na matanya mao ma kwĩgwatĩra mawĩra ta andũ arĩa angĩ. No kũrĩ Christine Kavale, kĩoneki gĩake kĩnene nĩ gũgatuĩka abithaa mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra, akiuga atĩ ndarĩ ahe kamweke wathe ũrĩa arĩ naguo gũkorwo ũkĩmũcokia na thutha, na muoroto wake mũnene arĩ mũtũrĩre-inĩ gũkorwo akĩgacĩra. Christine Kavale nĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24, mwana wa mũthia thĩinĩ wa bamĩrĩ ya ciana 9 na mũrutwo thukuru-inĩ wa Thika Technical Training College kũrĩa arathomera wĩra wa abithaa mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra. Kutoka kitambo nimekuwa na hii career kufanya law. Kufanya law. So nikakuja nikafanya HR. So Christine aciarirwo arĩ na wathe na ahũthagĩra gĩtĩ gĩkĩ kuona ndangĩhota gwĩtwara. Wakati nilizaliwa sikulia. So I think hapo ndo shida ilitokea. Nakuja kukua discovered that I have cerebral palsy. Nyota wake wa kwĩgwatĩra mathomo ona kũhanĩra ũguo ũtũmĩte athundũre njĩra itiganĩte cia kwĩĩkĩra maũndũ nĩguo gũtigĩrĩra ndaracererwo kana gũtigwo na thutha kĩmathomo. Kwa mũhiano, rĩrĩa arabatara kũhũthĩra mũtambo wake wa kompyuta kana thimũ nĩ ũndũ wa irathi iria athomagĩra nenda-inĩ, ahũthagĩra kanua kũhingũra thimũ kana kompyuta yake. Mikono yangu haiwezi shika kitu properly, kama kalamu haiwezi shika. Laptop pia na operate na mdomo, natumia pointer kama kalamu. Rĩmwe kana merĩ no mũhaka Christine atware wĩra wake ũkarorwo nĩ arutani thukuru-inĩ, na hĩndĩ ya icera ritũ tũrakorerera mũthĩ wake wa gũtwara maratathi ma igeranio thukuru-inĩ. Distance learning iko na challenges saa ingine, sina kaa class iko 7. Kitambo niamke to prepare myself, saa ingine naingia na nakuta lecturer ako class already, kutype notes. Yeah, I saw it hectic. Arauga ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ ũmũteithĩrĩirie gũkinyanĩria kĩoneki gĩake mathomo-inĩ na njĩra nene. HOD wa department yetu hii ya online and flexible distance learning ni Dr. Rose, and nashukuru sana Amenifanya niende mbali. Amenisaidia sana kusoma. She's been always there. Ona gũtuĩka ndakinyanĩirie kĩoneki gĩake kũingĩra thĩinĩ wa university ta ũrĩa erirĩirie, Christine augĩte ndangĩrira kuona kũhĩtũkĩra ũteithio wa andũ a wendi mwega mwĩhoko wake wa kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ ũrĩ oho. Nimemaliza KCSE, home hakuna do ya fee, challenges mingi, so nili contact MP wa Kitui, Madam Nyenze, so nikamwelezea issue yangu, nimefanya KCSE, nimepita, nataka kwenda college na hakuna fee, and I thank God, huyo madam alinisaidia sana. Ũmwe wa moritũ marĩa akoretwo akĩgerera nĩ gũkorwo atekũhota gũkinyanĩria mabataro make ma o mũthenya, na mahinda kwa mahinda gĩtĩ kĩrĩa arahũthĩra nĩ gĩbataraga gũcenjio maũndũ ngũrani marĩa nĩ nditi kũrĩ bamĩrĩ yake. Nimekuwa nikijilipia rent. Nilianza ka business ka kuuza mayai, mayai boiled, but to health issues kidogo na strain kuendesha wheelchair. Sasa hii wheelchair yangu betri imekuwa imeisha nguvu, so nikicontrol hii kitu I have to use a lot of energy. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Tũgĩthiĩ na mbere, makĩria ma aikari 300,000 kuma kaunti-inĩ ya Marsabit nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu nene na ĩrĩa ĩhĩrĩirie icigo-inĩ nyingĩ cia rũgongo rwa bũrũri. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu kaunti-inĩ ĩno Henry Mustafa, gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa aikari mwena ũyũ nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno, na kuona arutwo aingĩ rĩu nĩ macũngĩrĩirio nĩ gũtĩra thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa irio. Gathoni wa Ng'ang'a na ndeto ĩno. Kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na ĩrĩa yakĩrĩirie mũno mĩena ya rũgongo rwa bũrũri, mũingĩ rĩu ũtigĩtwo wĩhocetie mwĩhoko wao wa kũheo irio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Makĩria ma andũ 3,000 kuma kaunti-inĩ ya Marsabit nĩo magũmĩirwo mũno nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩhutĩtie kaunti ĩno, kũrĩa arĩa mahutĩtio nĩyo arĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5, atumia aritũ na arĩa marongithia, arĩa marĩ na mawathe matiganĩte hamwe na andũ akũrũ. Ng'aragu ĩno ĩgĩcũngĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa mũingĩ ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ĩno. Njaa kabisa imeshinda sisi, ng'ombe hakuna, sababu unalala siku kama 3 kama 5 hivi nalala na njaa. Angalia ya wanawake wote wanakuja hapa kwa omba chakula. Wakati chakula nakuja, kila mtu hawezi chukua. Na jina watu 7 ama watu 10 napata tu. Na ile ingine nakaa tu bila chakula. Mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa kũhũrana na ng'aragu kaunti-inĩ ĩno Henry Mustafa nĩaugĩte ng'aragu ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura ĩrĩa yerĩgĩrĩirwo kura mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku na ĩtũmĩte ng'aragu kwĩhĩrĩria na gĩkĩro kĩnene. For we request for humanitarian assistance targeting on issues on food, feed for livestock, supplementary feeds for the under fives. We estimate about 20,000 under fives requiring humanitarian assistance, particularly the supplementary feeding program. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa Child Welfare Society, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Marsabit Naomi Wako nĩaugĩte mĩhang'o ya ũteithio ũyũ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩrwo nĩ aikari kuma mĩena ya Laisamis, North Horr, Saku na Moyale. Water is a real problem in Marsabit County, and so we need a lot of support, and that is why I walk from one office to the other just to make sure that we get support. Kaunti ĩno nĩ ĩmwe ya kaunti iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, na angĩkorwo mbura ndĩkura ica-inĩ ikuhĩ, gũgũkorwo arĩ ũgwati mũnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Tũthiĩ na mbere, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Mũrĩithi Kĩbinga rĩu nĩ atongoretie ma MCAs na arĩa angĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno gũtetera itua rĩa kweherio kwa ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ kwa MCAs atano mbunge-inĩ ĩno, makiuga atĩ nĩ maremetwo nĩ wĩra wao. Kũringana na Kĩbinga, MCAs aya atano makoretwo magĩũkĩrĩra aruna ao thĩinĩ wa mbunge ĩno, na akĩongerera atĩ nĩ merĩga gũcocera onjoria kwaga kũrĩha magoti. Atongoria maugĩte atĩ kũrutwo kwa MCAs aya atano gũtiumanĩte nao kwĩgiritania na atongoria arĩa angĩ, gũkũ akĩmoria kwaga gũkorwo makĩingĩrania kana kũingĩria rĩtwa rĩa gavana wa igũrũ thĩinĩ wa ngucanio ici. Kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga kũrũmĩrĩra kũmunya ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ kwa MCAs atano mbunge-inĩ ĩno, rĩu mwahũngĩ wa MCAs nĩmeyumĩrĩtie gũtetera itua rĩrĩ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Mũrĩithi Kĩbĩnga, maugĩte itua rĩrĩ rĩakinyanĩirio kuona atongoria aya nĩmaremereirwo nĩ wĩra wao kamĩtĩ-inĩ ici, akiuga oho makoretwo makĩagĩra aruna ao gĩtĩo. Nĩ maremetwo nĩ gũka mbunge, matiũkaga mbunge, matiũkaga committees, na members moiga andũ marĩbe taxes, makamaruma, makauga mena wana, atĩ maruta wana mbunge, matwara wana kũrĩa matũra-inĩ. Ngarigwo MCA mũthure angĩruma MCA ũrĩa ũngĩmũthure nĩkĩ? Na ithuothe tũhetwo mandate ya gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga. Maũndũ macio mothe tũramekire nĩgetha tuone Wanjikũ wa Kirinyaga kana nĩ ekũgĩa na ũtungata mwega, na wona twanyitanĩra ũguo rĩu tũranyitanĩire, twaga andũ arĩa metagwo a gũthararia mĩbango ya thirikari me thĩinĩ wa committee, ithuĩ wĩra witũ nĩ ũkũgacĩra. Koguo tũtirĩ na ndeto ingĩ, noguo tũrenda thirikari itũ ĩkorwo ĩgĩtwarithia mĩtaratara na mbere. Mũnini wa Speaker Jinaro Jamumo augĩte MCAs aya atano nĩ merĩga gũcocera onjoria thoko-inĩ ya Kagio kwaga kũrĩha magoti na ũguo matiagĩrĩire gũkorwo ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ. Mheshimiwa Njeri nĩ women rep witũ ithuothe na nĩ tũmwendete na nĩ tũmũsupportaga. Unfortunately, mũcemanio wake abangire kamĩtĩ ibangĩte retreat, koguo tũtiahotire gũthiĩ, no nĩ tũra support program yake na nĩ tũra support ũndũ ũrĩa areka, nĩ tondũ areka nĩ tondũ wa faida ya ciana citũ cia Kirinyaga na areka nĩ tondũ wa Kirinyaga. Koguo ithuĩ tũtirutĩte mũndũ nĩ gũthiĩ mũcemanio wa Njeri, na kwĩ amemba amwe me mwena witũ mathiĩte occasion ĩyo na matirutĩtwo thĩinĩ wa committees kana thĩinĩ wa leadership cia committees. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya nĩ matheretie ndeto atĩ matikoretwo makĩnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, makiuga gũtirĩ na ngayũkano. Twĩ honorable members na twĩ honorable Kirinyaga Assembly nĩ united gũ support thirikari ya Governor Anne Mũmbi wa Igũrũ thĩinĩ wa delivery ciake, na nĩgetha mũikari wa Kirinyaga atetheke none maendeleo. Ũtongoria wa mbunge ĩno ya kaunti ya Kirinyaga makinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ na ngayũkano rothe mbunge-inĩ ĩno, oho magĩtheria atĩ mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ndĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari ya kaunti harĩ mĩrutĩre yao ya wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩariĩ nĩyo ĩgũtũitheranĩria mohoro gĩtaũ mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gĩkeno gĩakwa gũkorwo ndĩ nawe ũmũthĩ, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ Tuma na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Kwaheri. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.